Mũrũ wakwa kĩrĩ ũkĩ tondũ nĩ mwega ũrũme mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo kĩmenye ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma. Amen. No igua. Ĩyo no ya amen. Ayo ndi yaku rĩu no ya no ya ũkora. Ndĩrona rĩu ũrĩa atĩ rĩu wĩhumbĩte atĩ rĩu woka haha kũmakia. Kwendia guoya. Rĩu ũyũ nĩ Notorious B.I.G. Na nĩ ũrĩbundithia hau nĩkĩ gĩtũmaga mũrĩkĩrĩrie rwĩmbo na amen. Ona ti gũgũbundithia gũkwĩrĩra o haha. Amen nĩ kuga atĩrĩrĩ kũrotuĩka guo. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ akwĩra na Ngai akũrathime. Nawe ũkoiga amen. Amen nĩgetha gũtuĩke guo. Nĩ ta gũkindĩra ũhoro. Nĩgetha kĩrathimo kĩu gĩkinyanĩre. All right. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai mũthingu, nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno, tharuti ĩyo nĩ yanyu eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Inyuĩ mũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, mũgatũshare, mũgatũraikĩra, mũgatwandĩkĩra thamanji, mũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ amũrathime mũno. Mũtikariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes nĩ endia a mĩgũnda na mĩgũnda yao ĩ kũrĩa Nanyuki nĩ ya 50 by 100. Marakwenderia mĩgũnda ĩyo ciringi 195,000, deposit ũkaruta ciringi 60,000. Obici ciao ci harĩa town ci Karume Siamcourt, third floor 303 room number na namba ciao cia thimũ nĩ 0720699701. Na mena mĩgũnda ĩngĩ kũrĩa Kamuru na Joska na Maraa na Matu na ndamenya ũhoro wayo no ngũkwĩra. O ta mũtugo kana o ta kawaida o mũthenya o mũthenya nĩ ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Na wa mbere mũndũ ũyũ mũrona haha nĩ mwanake mwega mũno wa kĩrathimo etagwo Mũrika Mwithi. Kana hard boy. Kana hard boy msanii. Mwanake mwega mũno na nĩ arĩ TV ĩtagwo Gakenge. Gakenge TV. Ĩgĩtũraga ĩrĩ o mwana TV ĩyo ndĩgimara. Na by the way mwanake ũyũ mũrona haha ũyũ nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ngai na njĩra nene mũno. Kai mwathani. Nĩgetha mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ĩkorwo ho ũyũ. Mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ndamĩanjĩtie mĩaka ta ĩtandatũ mũgwanja mĩthiru. Na tũgeka episode ta inya ũguo twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sir James. Ngĩnoga na ngĩona wĩra ũcio nĩ mũritũ. Nĩũranyita gũkombora makamera mũtirĩ na kũndũ gwa nĩ ũkũririkana tũkĩaria karũgano kau. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ ũgũkora video twekĩte na Sir James. Nĩ irauga nĩ mĩaka ĩigana. No mwanake ũyũ tũikarĩte handũ thĩ nĩ mũrata wakwa mũno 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 na njĩra nene. Akĩnjĩra kambũri ũguo waragia niĩ no nguoe tũikie YouTube. Ndakwĩra ambĩrĩirie ũguo nĩ ũyũ wambĩrĩirie kũnjoya na gathimũ ũyũ mũrona haha. Na mũgeni wa hĩndĩ ĩyo wa mbere arĩ Ngarũ ya Junior nĩ ũkũririkana. Tũkĩmwĩra harĩa harĩa Blue Springs ũtukũ. Kwanja kwarĩ na nduma biũ. Kwarĩ na nduma biũ twathire na harĩa swimming pool-inĩ. Twamũrĩkaga na thimũ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo niĩ gathimũ karĩa ndarĩ nako karĩ o gathimũ konje somehow na mwanake ũyũ nĩ arĩ na gathimũ kega. Rĩu nĩ akĩanjirie kũnjoya o kahora o hwainĩ anjetagĩrĩra hau Blue Springs o hwainĩ kuma thinacara nginya thaa inya o hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩũka. Na tũkĩoya mũno mũno. Kwĩ nyamũ anjoyaga hau akĩnjũria atĩ anga ndĩraiguire andũ makiuga we wĩ ngũri nũ njũgĩ. Mũngĩririkana video iria tuoyaga na harĩa cia mbere. Nĩ mũthuri ũyũ wanjoyaga kana nĩ mwanake ũyũ wanjoyaga. No nĩ twagũkire ũguo tũgĩũka ũguo tũgĩũka ũguo tũgĩũka ũguo. Gĩkĩiga biũ. Nĩ kĩndũ reke njarie. Nĩ ũkũheana rũgano rũu kana njikare. Hĩndĩ ĩrĩa ndakinyire subscribers 1000. Akĩnjĩra thimũ yake nĩ yathũkire. Ĩkĩiga biũ mũthikĩrĩria. Nginya kĩagĩra itina hau. Hard boy mũthanii wakwa. Akiumĩria. Na twĩ ndũgũ mũno na njĩra nene. Na ndingĩconoka ona hĩndĩ ĩrĩa tũgakinya ihinda rĩa kũrugũria mĩtambo ĩno ũgakorwo hau. Thank you very much. Nigetha rugano rũu ngaruheana na Ngai akũrathime mũno Amen. na njĩra nene. Amen. Na ndamba kũheana kũruta wĩira ũcio tondũ niĩ twacemania nawe nĩ twĩkaga maũndũ manene. Nĩguo. Rĩu rĩ, tondũ nĩ wagĩũka rĩ, rĩu we ona ndũrĩ mũgeni gũkũ, we ona ndũrĩ, we ona ndũrĩ, we rĩu wĩ mwana mpotevu tondũ we nĩ kũra worire ũgĩka atĩa, we no wambe ũmageithie. Oh yes. Wona warĩkia kũmageithia rĩ, na ũmere marĩtwa maku rĩ, nĩ ngũkuonia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka. Mwĩroreri wa Nĩkĩo Kĩigaga. Na ũtige guoya. Aya, nyendie rĩu njarie. Breathe in kahora. O, njarie rĩu. Ũtinda atĩ ũkĩ na mwĩroreri wa mwĩroreri. Ũguo nĩguo tũtwaranaga na CEO wa Nĩkĩo Kĩigaga. Tũratũrwaga no rĩu itũ tũkĩrwaga ũguo nginya tũgakĩiguana. Njĩtagwo Hard Boy Msanii. Yes. Na Hard Boy Msanii nĩ mũini wa nyĩmbo. Yes. Kuma 27. 27. Oh yes. I know that. Gĩcagi nĩkũ? Gĩcagi ti kũrĩa Maĩ Mahiũ. Maĩ Mahiũ. Rĩtwa rĩa mũciari? Niĩ njĩtagwo Joseph Mwangi wa Shera. Joseph Mwangi. Wa Shera. Joseph Mwangi, etagwo Joseph Mwangi. Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũĩ kũrĩa gĩcagi. Na tondũ ithuĩ gũkũ tũmwĩtaga Hard Boy Msanii, andũ arĩa me kũrĩa gĩcagi, ũyũ nĩ Mwangi Joseph. Inyuĩ mwĩciragia Mwangi ndarĩ handũ angĩthiĩ, rĩu nĩwe ũyũ haha. No gũkũ tũmwĩtaga Hard Boy, Hard Boy Msanii. Na nĩ ũgeragia mũno gathuri. Thank you, baba. Na no wega tondũ anake aingĩ a marika maku rĩ, nĩ morire maũndũ-inĩ na iũndũ. Nĩguo. Maĩ Mahiũ nĩkuo warererwo? Maĩ Mahiũ nĩ kuga worire. Ndaumire kũu ndĩna mĩaka 7. Yani wombire kũu wĩ kĩhĩĩ? Kahĩĩ ti kĩhĩĩ. Oh, tondũ he kĩhĩĩ na kahĩĩ. Watuĩkĩire kĩhĩĩ kũ? Ndatuĩkĩire kĩhĩĩ kũndũ gwĩtagwo Naivasha Karagita. Karagita. Rĩu wauma kĩhĩĩ ũgĩthiĩ Rũhĩĩ? Gĩthiĩ Rũhĩĩ. Rũhĩĩ ũrĩ o Naivasha? Twarie kahora. Twarie kahora ũrĩ o Naivasha? Rũhĩĩ ngũthiĩ gũtuĩkĩra kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ. Kĩnarĩ. Rĩu wauma Rũhĩĩ ũgĩũka rĩu kĩhĩĩ kĩhĩu mũtwe? Rĩu wa Rũhĩĩ. O wa Rũhĩĩ. Ndũrĩ ũracura. Kĩnarĩ waikara nginya rĩ? Kĩnarĩ ndaikara tũgĩũka gũthura Kĩbakĩ tamu ya kerĩ. Nĩguo ndaumire Kĩnarĩ. Nĩguo ndaikarire Kĩnarĩ. Tamu ĩyo ya kerĩ tũkĩmũthura nĩguo ndarũgire rĩu Nairobi. Atĩ warũga Nairobi? Wokire Nairobi ũrĩ o kĩhĩĩ. Ndĩrenda uge warũgire. Ndokire Nairobi ndĩ kĩhĩĩ, no igua mũndũ. Na rĩu ũrĩ o Nairobi. Ndarĩ wa Rũhĩĩ ngĩũka. Na rĩu ũrĩ o Nairobi. Ona ndũkariganĩrwo ũrĩ o Nairobi. Na wokĩte ũrĩ o kĩhĩĩ. Watembeirwo o gũkũ Nairobi. Ndigũtemberwo Nairobi. Nĩ weharĩirie. Ti kũra woraga mũndũ ũyũ ndũgatemwo. Ndioragĩra rwenji. No maũndũ makĩrĩ ho. No rĩu kĩhĩĩ kĩhĩu mũtwe rĩ, gĩagĩtuĩkĩra Kawangware. Kawangware. Ndendia ikara hau wega. Ndendia ikara rĩu ngagĩcogothwo mũno nĩ arũme. Anjũria ĩ tũkũgĩrĩre mũgoteni. Tondũ ho nĩ ndacereirwo kidogo. No ndagĩcereirwo nĩ tondũ wa 1 2 3. Nĩ niĩ ndehokete maũndũ makwa mothe. Koguo ngamenya karũgano gaku. Rũgendo rũu rũtiarĩ rũhũthũ. Na nĩ ndagĩcokire na mũciĩ gĩkĩrũgamĩrĩra na ngĩgĩtuĩka ũguo kĩigaga gĩkĩiga rĩu. Na rĩu ona korwo nĩ mĩaka ya tene ona thaa ici ndũngĩrĩ mũteme ũrĩ o mũnini. Korwo nĩ mĩaka ya tene. Thaa ici ndĩna mĩaka mĩingĩ nĩ Ngai ũhete kamwĩrĩ kanini. Ti kamwĩrĩ wĩnako kanini no igua? Kamwĩrĩ ndĩna mĩaka mĩingĩ. Ĩigana? Ndĩkĩrĩ 30 plus. 30 plus rĩu nĩ kuga atĩa? Wahenania nĩ ũndũ wa andũ we. Okay. We angorwo wĩna mĩaka mĩingĩ mũno wĩna mĩaka 29. Ndakwĩra ndĩ thĩinĩ wa Ngai no ndithakaga na Ngai. Wĩna mĩaka 32? Ndĩ plus 32 na kũu igũrũ. Ndĩ igũrũ wa rĩrĩ rĩu igũrũ wa 35? Rĩu ndĩ igũrũ wa 35. Ũguo wĩna 36. Hau ũguo area ĩyo. Tondũ nĩ mwana. Ndikĩrĩ mwana harĩ we tondũ tũtingĩkĩrũgama. Tondũ ndĩraigua ũkiuga ũhoro wa Kĩbakĩ atĩ tamu ya kerĩ. Rĩu ngarigwo rĩu Kĩbakĩ tamu ya kerĩ niĩ ciana itikĩrĩ o cukuru. Toguo. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũndũ ũgwĩtwo Mwangi. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kana maica-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stages ciake. Oh yes. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stairs iria ambataga. Na ndũngĩrũgĩrĩra ũngĩtiũgĩrĩre kamwe ũguo. Nĩ ũranyita atĩ wambĩte stairs ino twambataga rĩu stairs riri. No ũgacoka thĩ. Ũgacoka thĩ. Ũguo ũguo ũkĩte nĩ wega, niĩ nĩ ngũĩ wega na nĩ njũĩ rũgano rwaku na kĩo gĩaku na harĩa tũkinyanĩtie nawe. Oh, yes. Na we ũrĩ andũ arĩa matongaga Mũno. Na nĩ ngwamba ngũririkanie hĩndĩ wanjĩraga kĩoneki gĩaku nĩ gĩa gũgatuĩka president wa Kenya. Nĩ ũririkanaga ũkĩnjĩra ũguo? Mũno, na twanarũa mũno ngĩkwĩra. Nginya ngwĩtaga mũhecimiwa. Nĩ ngwĩtaga mũhecimiwa? Ĩĩ. Yeah? Ĩĩ, na tirĩ tũracenjia no ndĩreciria kũrũgama. Kĩaiga. Tathikĩrĩria ngwĩre. Ĩĩ ha message ĩyo wanyandĩkĩra. Nĩ ũrona? Tarora. Ko kwandĩkĩte atĩa? Aya, ĩĩ nĩma nĩma nĩma. Mheshimiwa. Ĩni. Nĩ ũranyita? Yes. Tondũ no nginya ũkendithagĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ mega. Nĩguo. Na ũguo wendaga rĩ, noguo Ngai agatũma gũtuĩke. Amen. Ona ngorwo ho No ini. hey, president. Mũthuri ũnjĩraga atĩrĩrĩ, mũrata witũ. Ndamwĩra ũguo akanjĩra, ĩ no nĩ Mwangi nĩ wĩgeragĩra. Ũcio ti kamanda wa kĩoi. Asubuhi tũ Tondũ ũnjĩraga wacu nĩwĩgeragĩra. tuikara nake nĩ neighbor yakwa. Eh. Nĩwĩgeragĩra. Anjĩra, president nĩwĩgeragĩra. Na ti kwĩgerera tondũ ta rĩu ũngĩrora mũthamaki ũrĩa twĩ nake thaa ici rĩ, ũngĩigua karũgano gake rĩ, hĩndĩ ĩyo aiganaga ũguo angĩaugire nĩ agatuĩka president githĩ andũ matingĩugaga nĩ egeragĩra. Ĩĩ mũno, by the way, mũndũ ũgwĩtwo Ruto ona nĩ atũmire ngorwo ndĩna hope nene mũno, tondũ ona harĩ ũndũ ngwĩra mũthikĩrĩria, kĩoneki gĩaku rĩ, we nĩwe ũmenyaga kũrĩa gĩkarĩkĩrĩra, tondũ nĩwe gĩthĩnagia. Ta rĩu we thaa ici we nĩwe nĩkĩo kĩigaga ũrĩa ũmĩplanĩire. Nĩguo. Na no wega njoke thutha hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ o mĩtambo-inĩ, tondũ nĩ ũtindaga ũkiuga twakinyia subscribe ngiri nĩ ndorire rĩ. Rĩu niĩ ndagwĩkire kaũndũ twekirwo nĩ mũthuri wandakaririe mũno. Rĩu we ugaga nĩ ndakũrakaririe, he mũthuri wandakaririe mũno, no nĩ abundithirie kaũndũ ka goro mũno. He mũthuri wokire gwitũ gĩcagi, agĩkora baba ena thĩna mũno. Akĩra baba atĩrĩrĩ, handũ ha gũikaraga na thĩna ũyũ rĩ, ithaa ruthu rĩ, nĩ ngũkuonia kaũndũ ũrĩkaga karĩa njĩkaga. Ĩĩ, ayonage indo. Na wĩyonagĩre kĩ? Ndigũkũhe thamaki, ngũkũhe mũtego, nguonie gũtega. No rĩu we na andũ amenyaga nĩguo ndĩrenda. No rĩu nĩ Niĩ ndũrĩ kĩndũ waheire. Na ũke kahora. Nĩngũkũgũrĩra ũrĩa kĩaiga. Niĩ ndũrĩ thamaki waheire, nĩ waigua? Mũthuri Rĩu ũcio hakuhĩ ekire kuga atĩrĩ. waheire iria. Iria igima. Mũthuri ũcio ekire ũguo ĩ. Nĩ atũmaga ndurwo nginya ũmũthĩ. Tondũ that man arĩ mũthuri wa bata mũno. Na nĩ atũteithirie mũno tondũ onirie baba ũhoro wa jua kali. Rĩrĩa mũthuri ũcio tondũ aumĩte kũndũ gwetagwo Njoro rĩ, ona tũtiũĩ gwake rĩ. Gwitũ nĩ Njoro. Ĩĩ, tũtiũĩ gwake. Mũthuri ũcio marĩ ndũgũ mũno na baba kiasi atĩ nĩ okaga nginya agatũrugĩra, hwaĩ-inĩ okaga mauma wĩra na baba agatũrugĩra agĩkima andũ, twamwendete biũ. Ona andũ arĩa mũthiaga mũgatuĩka close. Rĩu mũthuri ũcio nĩ amenyire baba nĩ amenya wĩra. Rĩrĩa amenyire baba nĩ amenya wĩra wega biũ, nderire baba nĩ megũtigana tondũ marĩ ndũgũ mũno. By the way, ũrata wao warĩ close biũ. O toguo wonaga atĩ o hwaĩ-inĩ no nginya tũcemanie Blue Spring. No mũthenya ũmwe mũthuri ũcio kĩrĩa gĩtũmaga ndurwo kana ngakĩrigwo kũrĩa athire rĩ, okire agĩtũrugĩra ngima nene mũno hwaĩ-inĩ ũmwe, tũkĩrĩa. Twarĩa rĩ, rũcinĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ ugai ng'we. Na inyuĩ mũkiuga ng'we. Ĩĩ, agĩtũria nĩ mũĩ ng'we nĩ kuga atĩa? Ngĩmwĩra ca, ng'we nĩ kuga nĩ gũtigana. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona mũthuri ũcio rĩngĩ. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire ũrakare? Rĩu rĩ, kĩrĩa kĩndakaria nĩ atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũngĩgĩcoka wĩre mũthuri ũcio thengiũ rĩ, tondũ nĩ atũhatũrire kũndũ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. No nake rĩu baba tondũ nĩ amũtegemeaga mathiĩ mũno rĩ, no araruta wĩra mũno rĩ, rĩu baba akĩanjia gwĩka atĩa? Akĩnjitegemea na akĩanjĩrĩria kwĩrutĩra wĩra we mwene. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ he hĩndĩ ndaugire ng'we, no nĩ ndĩrona rĩu. Ũcio nĩ mũcene. Gũkũ hĩndĩ ĩyo tuoyaga na thimũ, no ndona kamera ĩrĩa ĩndorete harĩa ma. Ona nginya nĩ ndarigwo kana nĩ ngũgũrĩra gakenge ta ĩno tondũ. Ndũngĩhota. Ĩno nĩ aya magũrĩte ona tini. Ũcio nĩ kũrĩa ũragũrire indo ici nginya matawa. Ndwĩrorere nyũmba. No wambata kũrĩa igũrũ? Hĩ, ndĩrakwĩra. Tũratũraga kũrĩa riũa-inĩ na mbura-inĩ, rĩu tũngĩreka atĩa? Ndakwa nĩ kũrĩ Ngai tondũ mũthikĩrĩria. No nĩtũgũthondeka o kahora. Ĩno nĩ studio, twĩ studio A, I think. Ĩno nĩ Ndona studio B. Na C na D. Na C na ndona kwa ageni. Ĩni. Mũthuri. Rĩu tũtitigĩtie rĩu Ngai atũteithia rĩ. Kada gũkũ guothe tũthondeke wega. Oh, yes. Na kũu igũrũ twĩkĩre podcast, tũgũthondeka nginya obici. Na Ngai ũrĩa ona hinya Mwangi. Ũguo tũtigĩtie hanini tũkoragwo rĩera-inĩ o hwaĩ-inĩ tũgathoma mohoro. Ngai mwathani. Rĩu nĩ ihoya rĩega. Nĩkĩo ngwĩrire ameni nĩ kuga kũrotuĩka guo. Niĩ nani ũrĩa ngũkwĩra rĩ, o ũguo wanjĩra nĩ ũnjũĩ makĩria, na nĩ njũĩ wĩ mũndũ wĩ kĩo. Na mũndũ he kĩndũ kĩmwe gĩatũmire ngũbuate mũno okorwo ndũĩ. Thĩinĩ wa industry ya aini, we nĩwe mũndũ ũrĩa wananyitĩrĩra andũ aingĩ njũĩ, na ndũthutũkanagia mũndũ ũĩkaine kana ũtoĩkaine. Ũnyitaga andũ othe O ũguo mũndũ ahana. O ũrĩa ahana ũkamũhĩmbĩria, na tondũ wa ũhoro ũcio o njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ na nĩ ngũkũrathĩra. Harĩa wendaga nĩkĩo kĩigaga TV ĩkinye. Rĩu ngũhoya rĩu ũgakinya handũ, tũkeroragĩra mohoro hwaĩ-inĩ, tũkeroragĩra maũndũ mangĩ. Amen. Na TV ĩno nĩ ĩgũthiĩ kũnene tondũ wa hinya wa Ngai. Twĩna signet. Nĩ tũkũgĩa nginya signet. Nĩ tũkũgĩa nginya signet. No ũrĩa ũrerorera hau cambĩki wa nĩkĩo kĩigaga. Kambuni nĩ njugaga mũndũ angĩkorwo ahetwo mũrigo nĩ Ngai, na akorwo nĩ akenagio nĩ wĩra ũyũ ũraruta, ndũnjĩrĩte njuge ũguo nĩ niĩ ndeyendera kuga. Ũmũthĩ ũngĩcaima kambuni wethane na namba yake ũmwĩre rĩu rĩ nyamũ ĩyo gũkinyanĩre ĩtuĩke TV rĩ, nĩkĩ kĩendekana wĩna ũhoti ũcio, ĩka ũguo ndũkariganĩra nginya tene. No nĩguo. Kana tiguo? Tondũ no njĩkĩre ciugo cia Mwangi hinya. Njuge maũndũ mangĩ ona mũndũ atomũkaga nĩ tondũ wake. Nĩ tondũ wake we mwenyewe. Nĩ Ngai wĩkĩraga maũndũ macio kanua-inĩ ka mũndũ. Ona rĩngĩ no ũremwo nĩ gwĩka maũndũ manene. Ona subscription. Nĩ njiganu. Ona gũtwandĩkĩra message. Nĩ njiganu. Ũguo Mwangi nĩ mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ mwanake nyendete mũno, twĩ ndũgũ mũno. Ndihũtaga kana akahũta. Oh yes. Aca, twĩ ndũgũ nene. Nene mũno. Na tũngĩcemania na Mwangi nĩ tũthekaga. Stress iria mũndũ auma nacio cigathirathira. Ta rĩu kamũira nyingĩrĩte haha ũthegetie gakuruma. Tiguo. Na niĩ ndithutũkanagia. Niĩ mũini nĩ mũini, na ndiendaga kũigua mũini woka agĩthĩnio, kana agĩtunywo nĩ mũndũ, kana kũherithio gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ nĩ mũndũ. We wĩ mũira. Nginya ona inyuĩ aya angĩ me harĩa igũrũ kũrĩ manyonaga makagera kau. Tondũ nani niĩ nyendaga yaciarĩrwo riũa-inĩ nĩkĩongithagĩrio hau riũa-inĩ. Nĩgũkiuga reke kure. Nĩkũririkana. Nĩgĩkorwo nĩkũririkana agĩkũria kana ũngĩkĩgũthwo rũhĩ no uge ũkĩneane rũrũ rũngĩ. No ndĩkĩrũneane provided ngorwo ndirakĩona guoko kũu gũgĩũka. Angĩkorwo ndirakĩona guoko kũu rĩ, niĩ rĩ, nĩ ũkũngũtha gũkũ. No angĩkorwo nĩ ndĩragĩkuona rĩ, niĩ ndigũkĩeherera tondũ nĩ ũgũkĩnduta magego ndĩroreire. Na nĩtũgũcokia ga program kau Mwangi. Njugaga atĩ rĩu ta rĩu we no ũhũrwo rũmwe ũkiuge. Ndirĩ na thĩna, ona ndirĩ na thĩna. Ithe ndaigua ndirarega. Na nĩ tondũ maitho makwa nĩ magũkĩgemia mũtwe rĩ. Nĩgũkĩngũtha. Tondũ maitho makwa nĩ ma decoration. Nĩ gũkĩrorera ũkĩngũthe. Ndĩmũra mũndũ akĩehagĩrĩra ndũgakĩgũthwo. Mũthuri. Ona angĩkorwo ndigũgĩcokia rĩ, mũndũ akĩehagĩrĩra. Ũkũhingia watho. Ũkũhingia watho. No njage kũhingia kwa ihinda-inĩ rĩrĩ. Atĩrĩrĩ, ngwĩre kaũndũ kamwe. Ngwĩre kaũndũ. Isaia rĩ, erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai. Nĩgetha andũ aya makũigue rĩ. Ndũthikĩrĩrie. Erirwo atĩrĩrĩ nĩ Ngai. Nĩgetha andũ aya makũigue rĩ. Ruta nguo. Ũtigwo nũi. Ũthiĩ ũmahunjie. Mahunjĩrie. Nĩguo ekire. Ĩthiĩ njaga. Nũi. Na nguo cia Isaia yarĩ njana ndaihu njirũ. Nĩ ũranyita? Andũ makĩmĩrũmĩrĩra. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Hosea rĩ. Hosea, ndungata ya Ngai. Erwo ahikie mũmaraya. Nĩ ũranyita? Rĩu rĩ, no menye nĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Rĩu thaa ici no wĩrwo ũrute nguo ũthiĩ ũhunjie harĩa ũrute. No wĩrwo ũhikie mũmaraya. Ũhĩtũke nake. Ũhĩtũke nake. No anyita, rĩu rĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, ona harũhĩ rĩ, nĩngweherera hanini. Rĩu ũngĩigua mũgambo ũrakwĩra hiũka ũkĩhunjagĩria andũ ũtarĩ ona kĩndũ ũgũthiĩ. Andũ mangĩhũra selfie na niĩ. Andũ mangĩhũraga selfie nani. No na hĩndĩ ĩyo korwo ndĩ mũkũrinũ na ndĩna iratũ na thogithi. Na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Na ndĩ njaga. Actually ĩtagwo nui. Ũngĩona andũ makĩhũra selfie nani ũ. Na rĩu ngwĩciria njana icio ikĩrwo ithiĩ ũguo rĩ, gũtiarĩ maũndũ ma social media that time tondũ mangĩ tũrendaga nginya ũmũthĩ. Ti social media to atĩ harĩ andũ arĩa marakuona njaga. No rĩu ndaigire. Ndũĩ andũ arĩa marakuona njaga hatarĩ social media. No andũ. Noguo nona rĩu memory ĩyo korwo nĩ social media ya ngengere oho. Ndirarega no ũmenye no andũ makuonaga. Ta rĩu mũndũ ũrĩa ũronwo njaga thaa ici kũndũ ta gĩtarĩ rĩ, githĩ to andũ maramuona. Ũguo harĩ ona gĩconoko. So Mwangi nĩ mũrata wakwa mũno na njĩra nene na no mũini. Ndatigĩte ũkĩina gospel. Ndainaga gospel hau kabere. Kuma 27. Kĩanjia rĩu kũheanaga kĩrĩra kĩa mĩciĩ. Ndikũkenda tũgĩtonya ũtore ithuĩ no rĩkĩnyingĩrĩra. Ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũikara na atumia ao. Na hĩndĩ ĩyo ona ndũrĩ watuĩka decided kũhikania. Kũhikania ndaugire nĩ kũhikania ndona mũndũ wĩna mũtwe mwega. Tuona mũndũ wĩna mũtwe mwega. Mũtwe wĩkĩte atĩa? Mold mũtwe. Tũthiĩ na mbere na ũhoro. Hau nĩho ndĩ. Rĩu rĩ. Hau nĩho ndĩ. Hangĩ. Hau ha mũtwe. Nĩ mwana we nĩ ũrera ũrauga mũndũ wĩna mũtwe mwega. Ĩni gũikara nĩ mũndũ aikara. Mũndũ wĩna mĩaka 36, 36 years, 36. Ĩni. 36. Mũndũ ũrũme atagĩkũraga. No wakwĩra? Mũndũ ũrũme ndakũraga. Ona hatikĩrĩ na thĩna mũndũ ũrũme ndakũraga. Rĩu thaa ici ũguo hana rĩ. Ndĩna mĩaka 50 niĩ. Wĩna mĩaka 50. Ũngĩgĩa mwana rĩ, ũgĩkinyia mĩaka 70 rĩ, na mwana wa mĩaka 20 ũcio akĩrĩ mũndũ mũgima. Ona ndirĩ na thĩna. Rĩu ndagĩteng'era ndathiĩ kũ. Atikĩrĩ na thĩna, no harĩ ũndũ ngũkwĩra ta mũthuri kana ũrĩa mũndũ angĩra mũrũwe. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndirarikana ũrĩa maugaga. O ta mĩguĩ ĩ guoko-inĩ kwa njamba. Na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũnini something thiaka wake rĩrĩa wĩ mũigũ, rĩrĩa wĩ mwĩthĩ, hĩndĩ ĩrĩa mĩguĩ yaku ĩracarĩka, ĩraminjũka, hĩndĩ ĩno nĩ ũranyita. Rĩu ngũrie rĩ, biũ ira wa marĩ. Rĩu ona hatikĩrĩ na thĩna wĩna 70 rĩ, nĩ ũgakĩhikia mwana wĩna nĩ ũgagĩkorwo na mwana wĩna mĩaka 20. Mĩaka ĩno ya kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 36 rĩ, nĩkĩ wĩkaga nyũmba wĩ wiki, wĩ njaga, babu. Ũcoke ũikarage babu mathaa merĩ, thabuni ndũnina kĩrĩa wiki igĩrĩ. Maguta ma Vaseline ũgũraga marĩa manene. Rĩu warigwo kũrĩa ndamenyeire. Akorwo nĩ ũrĩ wacera. Nĩgetha wĩtĩkie ndĩ mũciari. Ona ndirabatara kũmenya mĩaka ĩno ũtarĩ na mũtumia ndirabatara kũmenya atĩ njere. Gũkĩrĩ na andũ aingĩ, airĩtu akĩrĩ aingĩ. Ũhũthagĩre ciana ciene. Ũhũthagĩre ciana ciene tondũ kwĩna airĩtu aingĩ. Mwangi ta reke twarie haha. Kũhũthĩra ũngiuga nĩkĩ? Okay, thikĩrĩria, kũhũthĩra nĩ kũmahũthĩra kĩmwĩrĩ. Kuonana nao kĩmwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũronana na mũirĩtu kĩmwĩrĩ rĩ, we ndakoragwo agĩkũhũthĩra. Reke tũtuĩke serious. Tũkĩrĩ serious. Ndũĩ Ngai nĩagakũhe ciana? Toguo. Ngai agakũhe ciana cia airĩtu na ciana cia anake. Ũcoke ũigue atĩrĩrĩ, mũirĩtu waku ũrĩa ũrarĩkirie form 4 rĩ, he kĩ kĩo kĩirũ gĩkĩramĩga thĩ. No ũteme mũndũ. Aca no ngũrie kĩũria serious rĩrĩ. No ũtahũthagĩra ũngĩ mũirĩtu na mwanake. Sisi nyinyi wote mnatumika. Akina na thĩna, mũkĩhũthĩranaga niĩ ndirĩ na thĩna. No we nĩwe ũkagũrwo kana nĩwe ũkagũrwo, we nĩwe ũkagũrwo ĩ, nĩwe ũkaracĩrio kana nĩwe Rĩu ndanjĩrĩirie kũina. Ndora haha. Ndambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigana nĩ njugaga. Ngitũrĩrĩkia haha. Haha ndĩratiga wona mũtumia haha. Kũ? Haha. Niĩ hatakĩrĩ mũndũ njagĩte. Wĩ mũthĩni wa atumia we. Tirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo wĩna mĩaka 36. Ũrenda kuga ndiũĩ gwĩtetera. Ona ndĩuga ndũĩ gwĩtetera. No reke no ũthikĩrĩria. Reke tũthiĩ kahora. Niĩ ndiramenya kana Ngai egũkũrutĩra mũtumia gĩtarĩ, kana egũkũrutĩra America, kana egũkũrutĩra Europe. Ngai ekũhe mũirĩtu wa marika maku. Tondũ wa mbere mũtumia aheanagwo nĩ Ngai ũtige mũcene. Oh yes. No umĩre andũ-inĩ. Ũranyita? Tondũ rĩu rĩ, we rĩ, ũrenda kũnjĩra mĩaka 36 nginya haha rĩ, ũtũrĩte na girlfriend ĩmwe. Mwangi ndũĩ nĩ ngũĩ. Ũmenye andũ aya nĩo matakũĩ, niĩ nĩ ngũĩ. Ũramenya atĩa no ũkĩmenyaga twacemania ũkĩnyua ndubia. Tũhũrĩre mĩrũgĩ. Tũhũrĩre ũ. Tũhũrĩre. Tũhũrĩre mĩrũgĩ anyway. Ngwĩrie Mwangi nĩ mũrata wakwa. Oi Ngai. Ũhikanie. Nĩngũkena mũno wahikania. Anyway, ngwĩciria mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, ndĩ process. Hatirĩ na thĩna, waigua nĩ ũkũhikania ũhikanie na waremwo ũikare. Maica nĩ makwa. No nginya ũrĩhe thirĩ, ũciare maitũguo na ũciare thoguo. Ĩ, no he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũtheria hau ha kũhikania na gĩa bata mũno. Gũtirĩ kĩndũ ndakwĩra niĩ nderetwo na thĩna mũingĩ mũno na stop ĩrĩa ndambire kũhũra nĩ kĩndũ kĩmwe. Nĩ wega mũno mũndũ akĩhikania kwamba at least kwĩbanga o hanini. Gwĩbanga kĩ? Kwĩbanga rĩrĩ, ta thaa ici rĩ, maica nĩ maritũ mũno. No atĩ maica nĩ maritũ? Maica nĩ maritũ, nĩtwarie ma. Thaa ici kambũri atĩ rĩu ta rĩu thaa ici atĩ thiĩ njoe mũirĩtu ũtarĩ wĩra. Niĩ ngĩhikania Na rĩngĩ ndiarĩ nyũmba. Nĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ yanyu. No igua ũrĩa ndakwĩra? Nona hĩndĩ ĩyo yarĩ yanyu. Nona reke ngwĩre gathuri. Ũtinde ũgĩetha tu excuses. Either hĩndĩ ĩno nĩ ya mathĩna, either hĩndĩ ĩno nĩ ya kwamba gwĩbanga, either hĩndĩ ĩno mbia iraura ta mbura, either hĩndĩ ĩno ũrathiĩ thũnũ theri, kũhikania no nginya wĩke atĩa? Atĩ tafadhali. Wanjirie kũina rĩ? Ndambĩrĩirie kũina 207 CD ya mbere, ngĩũka ndukanĩtie gospel, secular, ngĩkinya handũ rĩu ngĩkĩona ũtungi wakwa nĩ wa secular. Na ngĩkĩamua after COVID nĩguo ndacenjirie rĩtwa. Mbere ndeĩtaga TK Mulika Mwizi. Ndaigua tũkĩambĩrĩria show nĩ ũgwetire rĩtwa Mulika Mwizi. Na ũguo nĩguo andũ aingĩ manjũĩ. Rĩu ngĩcenjia ngĩĩta Hard Boy Msanii. Na rĩtwa Hard rĩmaanishaga ndarĩkĩrire ta sign ya kũndirikania kũrĩa Ngai angereirie. Tondũ hard nĩ kĩndũ kĩũmũ. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ngereire Ngai akĩũmia ngoro yakwa mũno. Rĩu ndĩĩtaga Hard Boy Msanii. Koguo nĩho ndambĩrĩirie na ngĩũka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo Prokora. Na rĩu ndĩna rwĩmbo rwĩho rũtrendete for now rũretwo Mwana wa Nja. No akorwo nĩ rũtrendete. Mũno, rũtigĩthiĩte. Rwĩmbo rũkinyĩtie mirioni 3 views na mweri. Rũtirĩ na YouTube wa. Rĩu rĩ, ngĩkĩina rĩu ndĩna rwĩmbo rũretwo Mwana wa Nja rũrauga Brokora. Angĩkorwo Brokora Hard Boy Msanii. Nona rĩu rwĩna mirioni cigana? Rũtirĩ na mirioni 3. Ehe, ngwĩkĩrĩre. We ũrarora rũrĩa rũtarĩ ruo. Ĩ rũrũ. Reke nguonie. Hard Boy Msanii. Reke nguonie. Nĩ njũĩ, niĩ ndũkae we. Mirioni ti rũu, reke nguonie rwĩmbo rũrĩa. Rũrũ Mwana wa Nja, rwĩna mĩeri 10. Reke nguonie. Rwĩmbo rũrũ rwĩna mĩeri, ehe nguonie. Nĩ ndũrĩ na thimũ yaku. Ndũkĩreke nguonie. Nona rwĩmbo rũrũ rwĩna mirioni 3 mĩeri 3. Mweri ũmwe. 3 million views. Tondũ kawinĩte wĩ njaga. Twarĩkia show, Tũtirĩkĩtie. Tũrĩaria rĩngĩ. Wĩigue wĩ mũciĩ. Kũ? Tiga kũmaka, wĩigue No, rĩu mũciĩ. ũngĩrora rwĩmbo rũrũ rĩ, wĩna mirioni ti rũu. We ũrangungura ũrĩa ũtarĩ ho. Rĩu twendelee na interview. Wathiĩ hau YouTube yakwa ũrore Hard Boy Msanii, rwĩmbo rwĩna mirioni 3 views handũ ha mweri ũmwe. Na no wega. Haya, tũthiĩ hau gake. Amba ũtige ndore niĩ ndũngĩ. We. Gũkũ. Mbeca cia kĩama. Live performing. No rĩu menyero nĩ account ĩrĩa ĩngĩ. Rũraingĩra account ĩyo na rwĩmbo rũu. Ĩrĩkũ? Nĩ nginya twĩna Gakenge TV oho. Ĩĩ, Gakenge TV Nĩ rĩ. ndĩ channel cigana? Channel ithatũ. Single mother mwana waku. Ĩĩ, hena nyĩmbo kadhaa hau. Rũrũ nĩ rũrĩ na mirioni 3 tondũ rũrĩ na 530 mĩeri 10. Nyama. Reke nyambe ngũ subscribe rĩ. No korwo ũte subscribe ĩte kweri nyama yaku. Aya, ba. Woi, aca, no nginya ngorwo nĩ subscribe. Rĩu channel ĩrĩa wa subscribe ĩte nĩ ĩrĩa ĩthĩ kidogo. No rĩu ĩyo rĩ, ĩna- Ono nĩ subscribe ĩte? Ĩĩ, ndona rĩu nĩ hau nĩ hega. Hau ĩti hega. Hau nĩ hore. Kĩrĩa, rwĩmbo rwa Brokora. That was my favorite. Seriously. Yeni? Taina hanini. Teburokora maendia unizalie watoto, niko tayari kufanya chochote utanidaisha. Ndakuhe mĩaka ĩrĩ tu okorwo ndũkũmburokora, ũnjiarĩre mami na dadi wohe mĩrigo umĩrie. Burokora Maendia unizalie watoto, niko tayari kufanya chochote utanidaisha. Yeah, exactly. Waburoketwo nĩkĩ? Ah, to rĩu to Nĩ ũrimũ. Ati nikuzalishe ati chochote, ati chochote utaniambia. Rĩu mama rĩu tũkire show rĩu ma rĩu. Ĩ nĩ njega mũno. Ĩno no show rĩu. Ĩ nĩ ya gĩkeno. Mayambĩki maitũ rĩu tũtirĩ show, rĩu tũkire ũrata-inĩ, tũtirĩ show ũmũthĩ. Marĩa mũraigua nĩ maitũ ti manyu. Na he rwĩmbo rũngĩ ndonire wainĩra mũthamaki wa bũrũri. Rĩu tigana rĩu. Na weka wagĩcoka kũ. Ĩ ndũĩ wĩ mũini. Na rwĩmbo no rwĩmbo. Rĩu wethe nĩ kũndutania. Ĩ rwĩmbo nĩ rwĩmbo. Twarũhingire. Mwarũhingire nĩkĩ? Twarũhingire akaunti-inĩ ĩyo. Rĩu nyĩmbo iria ci hau nĩ ta rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ. By the way twĩna nyĩmbo, nĩndaheririe nyĩmbo cia tene tondũ itiarĩ na quality njega. Ndigĩtie nyĩmbo igĩrĩ tu thĩinĩ wa akaunti yakwa. Icio ingĩ nĩ mĩgithi ya kũrĩa ndĩraina, Kameme, Inooro. Inooro. Nĩ wamĩona mĩgithi hau. Rwĩmbo rũrĩa ndigĩtie nĩ rwĩmbo ndĩrainĩire mũirĩtu wa Nigeria. Nĩkuo ndĩrendaga kũgũrana. Nigeria. Nĩkĩ? Atĩ nĩkĩ ithe bata to kũrĩa mũtumia ariuma. Aca. Ĩndi akorwo ndaigua wera andũ arĩa o kũrĩa ariuma. Aca. Rĩu no Ngai no agĩkũhe mũ Amerika. Ngai no akũhe mũ Amerika mũ Gĩkũyũ, no akũhe mũ Amerika mũ Wa Nigeria na thĩna. Thĩna ũkagĩra rĩrĩ Mwangi. Ngũke ngũtare haha kidogo. Na no wega tondũ andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo, na no wega kwaria reality. Na we rĩ, baba wanyu rĩ, mamu wanyu arĩ mũ Nigeria? Arĩ Mũgĩkũyũ. Arĩ Mũgĩkũyũ. Nĩguo? Ĩĩ. Ũguo waciarirwo nĩ mũtumia Mũgĩkũyũ. Baba wanyu arĩ kĩ? Arĩ Mũgĩkũyũ. Arĩ Mũgĩkũyũ. Watuĩtwo we? Mũgĩkũyũ. Watuĩtwo mũthee kana guka kana? Ndatuĩtwo guka. Watuĩtwo guka? Ũguo baba wanyu ndaciarire baba wao na mũ Nigeria. Tuge nĩ taguo gĩtiaigĩte ũguo. Nĩ tũthiĩ o kahora. Rĩu haha nĩ serious. Nĩ wagĩciara mũ Nigeria, nĩ wakĩhikia mũ Nigeria. Aciara mwana wa kahĩĩ. Wamba wathukanĩra thakame na andũ arĩkũ? Waciara baba wanyu na mũkabira. Kana na mũ Nigeria. Ũcoke ũciare mamu wanyu. Na mũ Nigeria. Na mũ Nigeria. Ona korwo baba wanyu no akwamũkĩre na akwĩre mwana wakwa nĩ ndamũrathima thiĩ mũrere rĩ. Ndanarĩkia igana kwa igana. Ndanarĩkia rethi. Ngoro. Ona ngoro thĩinĩ. Na gũciarwo nĩ mũgabira. Ona ti gũciarwo nĩ mũkabira. Reke tũtuĩke serious haha. Ndanarĩkia ngoro gĩtina tondũ wamũrehera mũirĩtu kuma mũhĩrĩga-inĩ ũngĩ. Wamũrehe kũndũ kũrĩkũ? Niĩ ndirauga nĩ ũru tondũ andũ magĩtuire atĩ thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire. Na nĩ wega tondũ nĩma nĩ yaitĩkire. No he mũndũ woririe kĩũria ĩ, mũthuri mũniaru ĩ, akĩũrio atĩrĩrĩ, na yarĩ mĩtambo-inĩ akĩũrio, mũthee ĩ, he kĩũria ndĩrenda gũkũria. Kũhikia mũkabira nĩ ũru? Mũthuri ũcio nĩacokirie kĩũria kĩu wega mũno na akĩnjaka, tondũ augire atĩrĩrĩ, mwanake, niĩ ndigũkwĩra kũhikia mũkabira nĩ ũru. Wanyita? Mũkabira ĩnĩ. Tondũ na mwerwo rĩ, mũtiretĩkĩ. Nĩ weka ũguo ĩ, thiĩ ũmũhikie ĩ, wĩmenyere. Wanyita? Harĩa mwahĩtanĩria na mũndũ ũyũ rĩ, arĩkũrumaga kiugo nyũkwa na kabira yao. Na ndume. We nawe ũmwĩrage ũhana o nyũkwa ngome ĩno caitani na ndame. Rĩu korwo Ngai no agũteithie rĩ, akũhe mũtumia wa rũrĩmĩ rwanyu. Ndigana nao mũ Nigeria. Mũraganage nake nyũmba. Nĩ ũranyita? Gũkĩra ũyũ arĩũkaga na maũndũ ngai ciake na ndũĩ. Tuonagio tũkoragwo ũgĩthiĩ nĩ ta gũka ũreka atĩa. No rĩu rĩ, niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũmũhikie wĩmenyere. Rĩu rĩ, rwĩmbo rũu rwa Nigeria ũrainire rũhana atĩa? Mũirĩtu ũyũ wa Nigeria ndendaga kũhikia. Ũtarĩ na ritho rĩega. Wĩho, mũirĩtu mũnyoroku, mũrũngarũ. Mwacemanirie nake kũ? O gũkũ andũ-inĩ estate. Kũ? Rĩu Thaa nĩ cigana? mũthaki wa thenema. Nĩ mũthaki wa thenema wĩ gatũ. A very famous lady. Rĩu tũgĩkĩarangia ũguo ngĩkĩmũinĩra Kana nĩ rwĩmbo. Mercy Johnson. Ũcio nĩ mũhiku na ena ciana ithatũ. Ngai inya. Ũyũ nyinĩire rĩ, etagwo Ũgĩ Ũkũye. Ũgĩ Ũkũye kutoka kule Anambra City. Kĩrĩa kĩrĩ Gĩkũyũ. Aca ũgĩ ũkũye. Ũgĩ ũkĩrĩte hinya. Mwĩrire mamwe mũtigathikĩrĩrie. Ũgĩ ũkũye rĩ, nĩ mũthaki wa thenema, nĩwe wathakĩte thenema ĩ gatũ mũno yũĩkaine ta Blood Sister. Rĩu we no nginya ũkorwo wĩna gathĩna tondũ nona hiki acio mathakĩte Blood Sister thaa ici nĩ atumia akũrũ. Ena mĩaka nĩ amarika maitũ rĩu. Thaa ici ena mĩaka 40. Nona rona rĩu thaa icio ona matithakaga. Ũcio nĩ hĩndĩ okĩte biũ. Ũyũ ndathakaga. Ma nĩ hĩndĩ okĩte biũ. Arĩ kĩ ningĩ ũragĩũkĩrĩra mũtumia wakwa mĩtambo-inĩ. Ũrĩkũ? Angĩkorwo Wangari wa Kambera mũtio wa ithe rĩ. Atĩ andũ wake. Andũ wa Kenya rĩ. Koguo ndigaire. Taira karwĩmbo kau ka ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Kau ũinĩire ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ũgĩ kaugaga atĩ. Ũgĩ. Andũ wĩtũmaga kĩriganĩra. Ĩĩ gatingĩriganĩra. Atĩ ũgĩ ũkũye harĩ. Aca uga ũgĩ wĩ mbere ya hinya. Ah, gũtirĩ. Ũgĩ wĩ mbere ya hinya never. Ũgĩ ũkũye harĩ upuko salama. I'm Hadi Boy msanii from Nairobi Kenya. I miss to see you mtoto wa Nigeria. Umeiva kuiva kama nyota malikia. Uge ukuya sweetie, beautiful like angel. Hadi Boy msanii, I love you sir. I'm coming to Nigeria na visit Anambra. Hope tutapatana macho kwa macho ithimi. Rĩu ithimi nĩ kuga atĩa? Ithimi nĩ kĩ Nigeria. Naguo nĩ kuga my love. Ĩĩ mbere. Mbere nĩ kĩ? Ndĩ serious. Agũrũ nĩ kĩ Nigeria. Mbere nĩ ihu. Atĩ mbere nĩ ihu. Mbere. Something. Yes. Mbere. Ĩni. We uga nĩ marĩa ũthikagĩrĩria. Aca ndĩ fan mũno wa thenema icio. Ah, ĩ mbere sawa. Ĩ tobia kwa. Atĩ tobia. Kĩndũ kĩrĩa ndĩramenya ndũngĩrigwo rĩ, ũkorwo wĩ mwĩroreri wa Nigeria rĩ, nĩ oga. Oga. Ndĩrakwĩra maũndũ macio ndĩrakwĩra. Niĩ ndĩ fan wao mũno. Rĩu rĩ, rĩu mũhiki ũcio wamwĩta ũgĩ wĩ mbere ya hinya rĩ, mũngĩkonana nake. Ũhiki wanyu nĩ ngarũgamĩrĩra biũ. Bũrĩ. Tondũ gũtirĩ ũmuonaga thenema-inĩ. Anjĩra ta mũini mũrata wakwa ĩ. Aigua rwĩmbo rũu anjĩrie kĩngũire. O ũguo ndikĩũĩ mũheaga ofa ta mũtioraga ta kũngĩhoteka. Nĩwona wahiki ũcio? Niĩ niĩ ngarũgamĩrĩra nginya ũhiki ũcio ngaina burĩ. Nĩ ndingarĩha. Niĩ ngagũra neti na keki. Ngacoka gũkũria wambie maũndũ mangĩ. Ngoka Marĩkũ? gakũnia ngue. Nawe ũke nake. Wamwĩta ũkuye. No nĩ wega nĩ ũgeragia Mwangi ũngenagĩria rĩrĩ. Hĩndĩ ciothe thĩinĩ na music yaku rekondaga live. Hũraga live band. Ũhũraga live band. Direct music. Ũguo nĩ kuga ngita ciothe. Ngita ciothe inya na keyboard. Na nĩ ũngenagia tondũ nĩ ũtwaranaga na mahinda. Nĩguo. Nĩũranyita? Nĩ ũtwaranaga na mahinda. Nyĩmbo ciaku nĩ ũrutaga na mahinda macio. Na no wega erori a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga andũ mathi channel-inĩ ya Hard Boy Msanii YouTube. Nĩgetha we ũterorire nyĩmbo cia Mwangi ũciĩrorere. Ithuĩ tũmwĩtaga mũnini, ndĩmwĩtaga Mwangi. Ndũngĩhota ũndũ ũngĩ. No ĩtaga Hard Boy Msanii. Ũthiĩ tũmũshare, tũmũraikĩre, tũmũsubscribe. Na mwanake ũyũ nowe wainĩire thirikari ya mwena ũrĩa ũngĩ no yahagũrirwo. Na mũndũ nĩ ahithagĩrĩra mamwe. Aca ndũ thaa ici rĩu andũ macokete kuga nĩ sorry. Niĩ ndikahonjwo nĩ mũrata rĩngĩ. Nĩ agũkwanĩka? Na ndaigua mũrata auga atĩ gwakwa thabuni ũthiraga na wiki na ndarĩ nginya acera. No, na maguta. Maguta na gũtirĩ kwa gũthiĩ. Harĩa angĩ mainire, harĩa andũ mainire. Mambalaila, sisi tunakushukuru. Amati nĩ wa Janet. By the way, andũ nĩ Nĩ merirĩte Job. mũno. Andũ nĩ macokete kwĩrira thutha ũcio. Andũ nĩ marerira mũno. Niĩ ndarĩ mwena ũcio wa Mũthee, no nĩ ngũkĩririkana tũkĩra andũ magĩkiuga megũthiĩ kũrĩa rũhuho rũkĩrorete, ithuĩ tũgĩkiuga sawa. Rĩu ithuĩ tũgĩikarĩte ũguo tũgĩote mwaki. By the way, he kĩndũ kĩmwe ngũgũthekia nakĩo Kambũri. Niĩ ona andũ makiuga mũtũrĩre nĩ mũritũ, I don't know. Nĩ ndionaga ũcio tarĩ ũndũ tondũ rĩu rĩ akĩrĩ o ene metwarire meyendire ningĩ ona korwo no aya mekuo no mokire rĩ harĩ o kĩrĩro kĩrĩa tũngĩrarĩra gũtirĩ rĩrĩ na hau nĩ nguga onokorwo ndasapotaga mwena ũyũ gũtirĩ mũtongoria ũtarĩ weakness yake na gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũngĩũka bũrũri anine mathĩna mothe kana endwo nĩ andũ kana ahote gũkaba ũrĩa andũ othe mendaga no nginya onakorwo no mwena ũyũ ũngĩ wacindire rĩ andũ no mangĩrakaya nĩ ũndũ wa ũndũ fulani nĩ ũndũ wa andũ mũna very true koguo o mũthamaki ũkaga na ũndũ wake ta rĩu rũrũ rũhuho rũgũthira hoke ũngĩ ngwĩciria ndagĩka ĩrĩa Uhuru araumaga nĩ ũraiguire andũ aingĩ nĩ mamũrumĩte mũno thaa ici rĩ kũhera marahera kũngĩcokio gĩthurano ta thaa ici Nĩwe ũngĩoya. Nĩwe ũngĩoya koguo andũ matiganagĩra no kĩrĩndĩ na niĩ ndĩrauga hakwa niĩ ndirahũra thirikari ndĩrauga ĩrute wĩra ĩtongorio nĩ Ngai ũrĩa Ngai ekwenda tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mũthamaki e mwega kana e mũũru aheanagwo nĩ Ngai na ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo rũhĩ-inĩ rwa Ngai koguo rĩ mũthamaki ũyũ wĩkuo rĩ ndaumire no hoya aumire okire nĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga nĩ abatiĩ gũkorwo ho na ndũĩ kaũndũ kangĩ kambũria atĩ kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga bũrũri ũheagwo mũthamaki kũringana na relationship ya andũ a bũrũri ũcio na Ngai angĩkorwo nĩ hihi nĩ mũremeire Ngai mũno kana nĩ mũrakarĩtie Ngai nĩ amũheaga mũthamaki ũkũmũherithia nĩgetha mũgĩe na ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ mũrĩrĩre Ngai mũcokie ngwatanĩro yanyu na Ngai mũngĩkorwo nĩ mũtwaranĩte wega ningĩ na Ngai Ngai agakĩmũhe mũthamaki ũtekũmũherithia koguo nĩ ta kũmaanisha atĩrĩrĩ no ta ũrĩa andũ aingĩ matamenyaga sign ya mũkũnga mbura ĩmaanishaga atĩa tondũ mũkũnga mbura nĩ ũrĩ sign yaguo mũkũnga mbura ũmaanishaga atĩ Ngai awĩkĩrire itu-inĩ thutha wa kũrĩkanĩra na Nuhu na nyamũ iria ciatigarire atĩ ndagacoka kũnina thĩ rĩngĩ na maĩ akiuga nĩ ndawĩkĩra ũrĩ ta kĩmenyithia hĩndĩ ĩrĩa ngawona itu-inĩ ndĩcirĩtie kũnina thĩ na maĩ ndikũnina ũguo nĩ ta kũmaanisha ũngĩkĩona hihi andũ makĩhera rĩ no ũkorwo ona ũngĩrora ningĩ nĩ ũkĩona andũ aingĩ nĩ maumĩte njĩra-inĩ cia Ngai mũno na Ngai gũcokia andũ ake rĩ Ngai ndamacokagia na kũmera Ngai amacokagia na kũmaritũhĩria mũtũrĩre nĩgetha mehũgũre kũrĩ Ngai tondũ andũ nĩ mahũgũkagĩra Ngai Ngai ndatũhũgũkagĩra nĩ ithuĩ tũmũhũgũkagĩra koguo andũ mahoere thirikari ĩyo ĩho nĩgetha Ngai agĩtũiguĩre tha na maica magĩkorwo ona maandĩko maugaga Ngai ndatũtigaga nĩ ithuĩ tũmũtigaga oh yes maandĩko mangĩ maugaga ũcuki wa mĩtĩ ũninaga ngarari na gũtuithania ũtuithanagia nginya arĩa makarau hĩndĩ ĩrĩa andũ acio marũgama nĩgetha macagũrwo ithuĩ nĩithuĩ tũthiaga tũgacuka mĩtĩ nĩgetha tũnine ngarari na hĩndĩ ĩyo twaninire ngarari tuonire ũguo nĩguo kwagĩrĩire ũguo thaa ici nĩ andũ metĩkĩre ningĩ onakorwo no tũgĩtũre mũno rĩ mũtu umaga ciringi 8 ndũngĩgũtũra 8 ũgĩthiaga ũgakĩhaica na ciringi 1 nĩgetha bũrũri ũgĩthiĩ ũgĩkũraga ĩ na ndikara mũthee agĩtũtũma mũgate na mateni na tũtururu kira we warĩ kũ hĩndĩ I'm so serious I'm not joking aria gĩkũyũ he handũ ndaigua wagweta cukuru ĩ reke ngwĩre ma nĩ cukuru cukuru ndiagĩthoma nginya ndĩ mũndũ ndigĩthomete mũthuri atĩrĩrĩ ngũrie angĩkorwo we ti mateni mateni niĩ nĩ ngũrĩte namo na ndururu nĩtũranyitana na ndaneagwo nginya mateni 10 ũguo tũgathiĩ tũkagĩra mũgate ndakwĩra kambũri ndirĩ wa irati ũguo reci nĩ Ngai ũhete kamwĩrĩ karĩkũ niĩ nĩ ndũrĩ na kamwĩrĩ kanini niĩ nĩ ngũrĩte mateni thaa ici rĩ andũ aingĩ matikorereire mateni no niĩ ngũrĩte na mateni almost kĩndũ mĩaka rĩu nĩkĩ ũreka ũũ ti gũgĩciria atĩ mĩaka ĩrĩa ndagũrĩte na mateni rĩu koguo he hĩndĩ mũgate waumaga mateni rĩu ũgĩũka rĩu thaa ici ndĩraigua mũgate ndiũĩ ona ũrauma mbia cigana by the way ndĩraga mũndũ ũngĩ by the way nginya mũtu ndiũĩ ũrĩa ũrauma na nĩ ndĩaga o mũthenya ndũrĩ we ũrĩaga mĩkawa no ndirĩaga mũkawa niĩ ndathiĩ supermarket rĩ niĩ okorwo nĩ mũtu nĩ njũĩ to gũtinda ũkĩrora wandĩkĩtwo tondũ no ũrĩrĩa ona warora ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ Ngai ũgĩũkĩte wega kũrĩ andũ matathiaga supermarket na nĩ wega ũkĩririkana nĩ tũrathiĩ kũhe ciana cia ndigwa irio gũkũ ĩno na o ũrĩa twaneka we nĩ twĩkaga ũguo na nĩ njũĩ wĩ mwĩrutĩri na ndĩratigire ũkĩharĩrĩria video njerũ ndĩ na rwĩmbo rwerũ rũretwo rathima wĩra wa moko makwa na rwĩmbo rũrũ harĩ ũndũ ingĩririkania mwĩroreri atĩ ti kuga atĩ nĩ nyinaga secular rĩu ndinaga gospel nyinaga nyĩmbo ciothe na makĩria ma ũguo ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa ndĩ mũhonoku na ndacokera rĩa gatatũ Jesũ nĩ mũhonokia wa ngoro wĩ mũhong'o Ndĩ mũhonoku ti kũhong'o, ndĩ mũhonoku. Accident? No, ndahonokire 2011 na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Jesu hau tũiguithanie. Katwĩrĩgaine rĩ? Ona rĩrĩa twĩrĩgaine na gũtirĩ mũrata ũhonoka aya mũrata. Ĩĩ, twacemanĩtie nawe wĩna hiki erĩ. Ũkiuma gũ perform. Mwathiaga gũ perform na Ikuru? Amba ũthikĩrĩrie. Tareke twarie atĩrĩrĩ. Mwathiaga gũ perform na Ikuru. Thikĩrĩria hota kũnyitwo gũtarĩ. We no ũnjĩre ũrĩa wothe ũkwenda. Kuma rĩrĩa twamenyanire nawe niĩ ũrĩa kwaca ũrĩa watũgũra ndĩra mũhiki handũ bara. Nĩ ngũririe nĩkĩ wĩkaga Tondũ aca ndũĩ nĩkĩ nĩ kũrĩ gĩtĩo. Ta rĩu nĩ ngũhete gĩtĩo. Gĩa kĩ? Rĩu thaa ici ingĩkorwo njikũkĩte na kahiki ingĩũka interview ĩno ndingĩũka nako haha. Ĩĩ, no ũke. Aca. No, ndũĩ no ũke ũnyonie atĩrĩrĩ. Nĩkĩ? Mũthuri mũirĩtu Nĩ ũmenyaga nĩ ngũhete gĩtĩo mũno. Nĩkĩo ũkũinũkia hawainĩ? No nyinũkie no rĩu rĩ no nginya ngũhe gĩtĩo. Mwangi wahonokire rĩ? 2011. Ũkiumbũra Jesu nĩ mwathani? Ngiumbũra Jesu na ngĩcoka Ũthiaga kanitha kũ? ngĩbatithio. Ndahonokire PCA Kayole na ngĩbatithio mũthuri. Na niĩ ti atĩ nĩ kwĩyugithia ndakwa ndĩ mũhonoku na wĩini wa nĩ wĩra ndutaga ta ũrĩa ũngĩ. No rĩu no uge atĩ tondũ mũndũ nĩendagia kĩrabu ti mũhonoku? Ĩhĩ, no uge. Ũkiuge atĩa? No uge gwĩkaga atĩrĩrĩ Mwangi. Kũhonoka we ngũri nĩ mũndũ mũhonoku ndũ? Ũtarĩrie mũndũ Ndũngĩanjia mũhonoku. kũnjũria ũguo niĩ. Ta reke ngwĩre kaũndũ kamwe Mwangi, na tũmaũndũ tũngĩ ũgagĩthikagĩria tondũ kĩrĩ o mũthuri. Ĩĩ. He maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, na mũtigaikare ta muohetwo icoki rĩmwe na andũ acio. Ona nĩ mũthũngũ waugire nyonia arata aku menye ũrĩa. So according na arata akwa niĩ ndĩ mũhonoku. No, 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 no. Tondũ arata akwa nĩ we amwe tawe rĩ. Niĩ rĩ, ũtwarie ũira wa ma rĩ, githĩ ndirĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Ũrĩ wanyona ngĩina kĩrabu? Ndindaga kuona. Ndirauga nĩ ũru kũrĩ arĩa mainaga, wambe ũthikĩrĩrie wega. No niĩ ndikũhaka mehia rangi. Ona ndiuga tũmahake. Rĩu rĩ, niĩ ndingĩina kĩrabu mweri wa mbere ĩrĩ ĩtatũ nĩ ngũcama. Anya nĩ ũkũringa ũmwe? Ĩĩ, nĩ ngũringa ũmwe. No ndũĩ rĩngĩ kwĩ mũndũ Nĩ ngũnyua ũkĩnyuaga ũmwe barothi. tu wa gũthĩa nyama. Rĩu angĩkorwo kũhonoka nĩ kũu gũkĩrĩ mũhonoku wa gũthĩa nyama. Ta reke ngwĩre Mwangi, reke ngwĩre Mwangi. Nĩwona kĩronda gĩkĩ wonaga kĩnene kĩa ndĩra? Ithuĩ nĩ kũrĩ kĩronda gĩtahonagwo. Ta thikĩrĩria, nĩ kũrĩ kĩronda gĩtahonagwo kĩnene kĩa ndĩra. Njĩra ĩ, kĩambagĩrĩria na gathundo kanyamũ kau wona ndacora hau. Ĩĩ. Okay, no he ũndũ ũmwe ngũkwĩra tondũ nĩ tũkĩaragia na ũndũ nĩ nyendaga gũtheria mũno. O kĩrĩkanĩro gĩkĩ nĩkĩo kiugĩte atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũreka angĩkorwo ndũrecuka nĩ mehia ũreka rĩ, ti mehia. No angĩkorwo ũrĩa ũreka nĩ ũrecuka, ta rĩu we ũngĩina kĩrabu tondũ nĩũĩ nĩ mehia nĩ mehia. No niĩ angĩkorwo ndirecuka kũhũra kuo, niĩ ndirona hĩtĩtie. Inyuĩ ona ndirauga nĩ ũhĩtĩtie. Ona ndirauga kwĩ mũndũ ũhĩtĩtie. Nĩ twanyitana, ti kuga atĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ mũhonoku ngĩina harĩa. Thikĩrĩria ngwĩre, ĩka atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ kũhunjĩria andũ irabu. Acio makahunjĩrio nũ? Tigana nao, nĩ moke gũkũ kũrahunjio. Nĩ matige gũkũnogithia. Nĩ ũrathikĩrĩria? Ĩ, thiĩ gũkũ barabara thoko-inĩ, street-inĩ. We mũndũ wa kamera interview ndĩrĩ ĩrathira. Ĩ, ndĩrĩ ĩrathira, ndũĩ nĩ ndĩrauga. Thikĩrĩria Mwangi. Reke ngũtare tu tondũ ũrĩ o mwanake mũnini. Ndakwĩra kĩronda gĩkĩ wonaga kĩnene kĩa ndĩra rĩ. Kĩanjagia na gathundo ũguo. Ona gũtirĩ mũndũ ũthiaga, ona ndirauga nĩ ũru. Nĩ ega biũ. No rĩrĩ, arĩa metĩtwo mainage kũu rĩ, ndathi kũmathũkĩria nĩkĩ? Kana ku occupy space yao. No rĩu wĩini wakwa tondũ nĩ wa secular rĩ. We wĩina, ĩhĩ wĩina. No ndũgoke gũtũhenia haha atĩrĩrĩ, atĩ we wĩ mũhonoku nĩ umbũraga Jesu nĩ mwathani. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, he mũndũ ũrauga atĩ mũthuri ũcio nĩ aheo ũmwe. Ona ngorwo ndũkũnyua rĩ, ndũgũcokia harĩa kaũntũ nĩo wĩ mbia. Uga ĩĩ. No, no, rĩngĩ no rĩ, okorwo ndũragĩgũthũkia no ũnyue ũmwe rĩngĩ. Ithuĩ ndũrakĩigua wĩ mũhonoku. Okay, nona. Na ithuĩ ndiakwĩra, ithuĩ ndiakwĩra, ithuĩ ndiera andũ aya niĩ we nĩwe ngũĩ, nĩ niĩ ngũĩ. Aya nguonia mathabu me haha. Na nĩmo tũrarĩki namo, rĩu ndikwenda show ĩno rĩngĩ. Mwĩroreri, show ĩno ndĩngĩrĩka wega, koguo kabe thirĩre hau. Mũndũ wĩtagwo Musa rĩ, arĩkia gũkua rĩ, Aina kĩrabu. Thikĩrĩria ndio no gĩcora ibuku. Ngũtarĩria ũhoro wa Mutha arĩkia gũkua. Reke nguonie. Kĩimba gĩake gĩatharanirwo nĩ mũraika wa Ngai na mũraika wa Shaitani. Na kĩrĩa gĩatũmire kĩimba kĩa Mutha gĩthararwo nĩ mũraika wa Ngai na wa Shaitani rĩ, rĩu tiga ũguo we ũreinithia kĩrabu, Mutha nginya nĩ kũraga oragĩte. Nĩ ahinyĩte mũndũ mĩini. Ndũrathikĩrĩria ũrĩa arĩ kira, ũrĩa arĩ mũũru. Nĩ ahinyĩire mũndũ mĩini. Nĩ ahinyĩire mũndũ mĩini. Ndũrathikĩrĩria. No amenye Mutha tiga ũguo ngĩkwĩre ũndũ ũmwe. Mutha nginya nĩ aringithirie maathani thĩ. No amenye Mutha maranagĩria na Ngai ũguo tũraranĩria nawe. Harĩ ũndũ ngũkwĩra ũmũthĩ. Musa akĩũraga rĩ, ũtanathiĩ hau rĩ. Musa akĩũraga nũĩ ti mahĩtia ekire kũũraga. Nũĩ nĩkĩ? Tondũ Musa akĩũraga na hĩndĩ ĩyo gũtiokĩte maathani ndũkanora. Aca, tiga reke rĩu ngũtare. Tiga rĩu mahĩtia. Rĩu tiga mahĩtia nĩ kwagana aganĩte kũũraga na njĩra ĩno. Tondũ korwo ti mahĩtia ekĩte rĩ, mũraika wa ngoma ndangĩũkire hau. Mũraika wa Shaitani ndangĩũkire hau gũkirĩmu. No tondũ nĩ mehia ekĩte rĩ, no nginya hangĩakorirwo mehia matarĩ ma watho-inĩ. Either nĩ marĩ watho-inĩ kana matiarĩ watho-inĩ nĩ ehĩtie. Na nĩkĩo mũraika wa Shaitani oka hau. Mehia metagwo mehia nĩkĩ? Nĩ kũrĩ mehia, nĩ kũrĩ mahĩtia na nĩ kũrĩ mawaganu. Macio nĩ ũrĩndarĩria. Nĩcio ndĩgũtarĩria o kahora. Mawega make nĩmo maingĩhire. Na ũngĩtuĩria wega mũno mũndũ ũcio, arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ arĩ na mathĩna ta Mutha. Wa mbere ndoĩ kwaria. Wa kerĩ mũndũ akĩheo kĩrĩndĩ kĩa andũ mataiguaga. Matũraga mathiũrũrũkaga handũ hamwe. Wa gatatũ mũndũ ũyũ, nginya nĩ atũmire mũrũ wa nyina na mwarĩ wa nyina makue. Wathikĩrĩria. Na ndũgathake na kũheo andũ matarakuigua matiragũthikĩrĩria. Wa kana mũndũ ũyũ ona gũtirĩ mũndũ ũyũ maomborezi make mekirwo nũ. Gũtiarĩ nginya kasisi. Gũtiarĩ nginya mũndũ waugire nĩ Ngai waheanire nowe wacokera. Ahuririo nĩ Ngai ta hũngũ. Ĩũkana na gũkũ thegere ĩno karaha. Rahinda. Ũguo rĩ ũtige kwĩgerekania na Mutha. Na no wega ũguo tũraria tũkenete. Gũkũ gũkoragwo twaragia tũrĩ andũ makenete. Oh yes. Na andũ othe matihanaine. Tau nĩ kũrĩ mũndũ, tau niĩ nĩ ndĩ arata akwa. Ona mena irabu. Na mũndũ ũcio thakame yake ti ya njohi. Na ndarĩ handũ Tũhanaine. Thikĩrĩria mũndũ ũcio ona ndarĩ handũ agakuĩrĩria atĩ nĩ areciria atĩ kumbũra Jesu nĩ mwathani ahonoke na ndanyuaga. Nwanyita? Nĩ kũrĩ ũngĩ nake nĩ mũhunjia mũnene mũno na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, acemanagia na mũndũ ũranunga njohi ameragia mata nginya aringage ndore. Nĩ ũrĩa arang'ara. Mũndũ no aringe ndore nĩ kũng'ara. Ndikĩgerekano ndakĩheana. Ordinary. Ti ta ũrĩa mũndũ onaga nyama akamĩmereria mata ĩ mbucĩrĩ. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Mwangi. Niĩ kĩrathimo gĩaku harĩa Ngai abangĩte nĩho kĩrĩrĩ. Ina. Niĩ no ndiciĩtaga nyĩmbo cia secular, ndiciĩtaga nyĩmbo cia mataro. That is true. Nĩ gũikara. Athikĩrĩria. Na niĩ ngũkũhoera Ngai akũhe favor. Na no nyende ona ũkĩinaga nyĩmbo icio cia mataro, no nyende gospel ciaku cingĩhe. Gũkĩra nyĩmbo irĩkũ? Nĩguo. Gũkĩra nyĩmbo ici cia tondũ rĩu rĩ mũndũ nĩakĩnenehaga ũgakĩigua ciana ciakũria atĩrĩrĩ, baba mũnainjĩri ũyũ wainagĩra rĩ. Rĩu nĩmakaneneha maigane ta ithuĩ. Ndũrariganĩrwo nĩ mũũgĩ wĩta ũgĩ kĩ? Ũgĩ wĩ mũrĩo. Thiũkage tũgatua kanyamũ gaka program. Tũkarangia, no nĩtwarangagia nawe mũno. Mũrata wakwa ndandiga rĩu rĩ, Tamba ũtũhe gakĩrĩa. Gakĩrĩa gacirogani ka Gakenge TV. Gaka nĩ Gakenge TV kana ka Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo kĩigaga no ĩrathiĩ na mbere na gũtuĩkania bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri mothe 195 kũgerera ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtirĩ TV ĩngĩ ĩrarĩa rĩu tiga nĩkĩo kĩigaga. Ũngĩtũbatara no ũtũrũmĩrĩre haha YouTube-inĩ, ũsubscribe na namba itũ ĩkĩrĩ hau magũrũ-inĩ. Nĩũngenagia mũno ndũmenyaga. Ndũkage tũkaria maũndũ merĩ matatũ. Rĩu tũgũka na Ngai nĩegũtũhe nginya mĩtambo ĩno ĩthiĩ biũ. No nĩ ngũrĩkia na kuga nĩ ndehoya mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ithe ona twakĩaria mũno no ona marĩa twaria mũno ithuĩ ndũkamakue mũno tondũ we are friend na twaragia maingĩ ona tiga nĩ hatarĩ kamera. Ona nĩ ũratinda ũkĩnoga aya nĩ mamenyerire. Aya nĩ arata akwa mũno. Tuonanaga thaa 4 tũgatigana nginya thaa 7. Ndakwĩra. Koguo njuge ndarĩkĩrĩria na kiugo kĩmwe serious mũno. Ngai waku mũigage mbere ya maũndũ mothe. Ngai waku wende Ngai mũno gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tondũ ta rĩu hwaĩ mũndũ ũgwĩtwo Kambũri rĩ, tũraririe nawe ndĩ mũcerere mũno. Na tũraririe nawe tũratũngana kĩrĩa mĩtambo-inĩ. No nĩ hena research ndĩrekaga na ndĩrona maũndũ mothe me mega kana me moru nĩ ma tũhũ. Tondũ ndĩreka research ya aini fulani famous mũno mahurũkire. Nĩyo ndĩrekaga research na ndĩracoka ndĩragĩka research hau ngĩthoma tondũ nĩ njĩkaga history we nĩ ũĩ rĩu niĩ na ũhoro wa IT ndĩ igũrũ biũ. Yes, yes. Ngĩka research hau rĩ nĩho ndĩratũnganire na history ya mũhunjia ũrarĩ famous mũno thĩinĩ wa global na ndarĩ ho rĩu. Koguo ndeka mathabu ngona kĩndũ kĩa mũico biũ ũkaria nakĩo no Ngai. Ũrute wĩra ũrĩa ũraruta na wĩke ũrĩa wothe ũreka no ndũkanatige Ngai nĩ ũndũ wa anything. Very true. Kĩ kana kĩ gĩtikana gũtigithania na Ngai. Ona igua ngiuga atĩ niĩ nyinaga gospel na nyinaga icio kĩndũ kĩa mbere Kambũri na nĩ ngũkwĩra ũma ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte Ngai na he maũndũ Ĩĩ nĩ wega, nĩ wega. Ngai ndanyũrũragio na nĩ wega gwĩtigĩra Ngai, nĩ wega gũtĩana nginya na andũ arĩa anini, andũ arĩa akũrũ gũkĩra, nĩ wega gũtĩa Ngai, nĩ wega kũmenyagĩrĩra ũgĩka wega no ũgĩka ũru tondũ maũndũ macio nĩmo matũmaga mũndũ atũre mwangi. Ũngĩkaigua roho agĩkwĩra tiga gwĩka ũguo wanja kufanya. Thamiri ya mũndũ ĩ muoyo ndekaga nĩ ũmenyaga he kũndũ ũrathiĩ. Ya nĩ twarĩkia rĩu nĩ ũguo nĩ nĩ twarĩkia. Nĩ ndĩrauga. Niĩ ndanoga nĩ cũũ. Mwangi tũhe namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ. Namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 0716 0716 025 025 518 518. Yeah. 0716 025 025 518 518. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩyo nĩyo namba ya Mwangi. Na nĩ wega maũndũ mangĩ kwaranagĩria. Na ũngĩkorwo wĩ hau nawe no wende ũke twarangie haha kidogo tũthekatheke. Ũka hũra thimũ na ĩkorwo wĩ hau no wende kũ record music ya live direct. Music barĩrĩre wega. Hũrĩra Mwangi thimũ kana Hard Boy Msanii. Nĩ mwanake ũhĩgĩrĩire maũndũ macio na njĩra nene. YouTube channel ũngĩenda kũhingũrĩrwo YouTube channel yaku ĩtuĩke monetized na ũrĩhagwo, hũrĩra Mwangi. Maũndũ macio mothe Mwangi nĩ amoĩ. Exactly. Ũguo Mwangi Ngai akũrathime mũno. Na wĩtagwo. Na wone ihinda kuja. Nĩngũcoka. Anytime. Na nĩ ndakena kuona ũrĩa ũrutĩte wĩra na ũrĩa Ngai agũtongoretie na kĩo kĩrĩa wĩkĩrĩire Ngai arogũkinyanĩria na arokwambararia. Amen. Na makĩria ma maũndũ mothe no ũnjugaga ndĩ thĩinĩ wa Ngai biũ. Ngai arogũtũria mĩaka mĩingĩ Kambũri. Amen. Tũre nginya ũgakinya handũ ũragia Ngai kawakĩriganĩirwo nĩ niĩ. Ĩĩ nĩguo. Amen. Na ndakwĩra ũguo nĩ tondũ ona gĩtũmi kĩa njikarĩre haha nĩ tondũ wĩ mũndũ wa bata mũthuri mũndũ ndemenyaga no wĩ mũndũ wa bata. Nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno bũrũri ũyũ itegweta. Andũ aingĩ magereire moko-inĩ maku makagĩa marĩtwa magakinyanĩra ũkanyitĩrĩra nginya andũ morĩtwo nĩ hinya. Ngai arokũrĩhaga wega ũcio na njĩra ĩngĩ. Ona tũngĩkariganĩrwo rĩ Ngai agakũrĩhaga. Amen. Thank you very much. Andũ matigakĩriganĩrwo nĩ gũ-subscribe YouTube yakwa. Yes. Hard Boy Msanii. Yes. Gwĩka ũguo tu gwiki Ngai agakũrathima. O gũ subscribe Ngai witũ agakũrathima. Mũtikarigwo nĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes. Endia a mĩgũnda, mĩgũnda yao kũrĩ na nyuki nĩ ya 50 by 100. Marakondia ciringi 1,995. Deposit nĩ ciringi 60,000. Wabici ciao ciĩ kũrĩa Nairobi town. Oh, yes. Siamcourt, third floor. Room number 303. 0720699701 nĩcio namba cia Boma Epic Homes. Namba cia mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathime mũno. Twarĩkagia na kuga. Shalom. Ĩtwarĩkagĩrĩria atĩa? Taugaga atĩa? Nĩkĩo kĩigaga no ĩrathiĩ na mbere. Yes. Na gũcangarara. Na gũcangarara. By the way, nĩkĩo kĩigaga no ĩrathiĩ na mbere na gũcangarara. Ĩ hihi nĩ atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora? Boma Epic Homes twĩna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden. Nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera, kũrĩa twĩna broti cia 50 by 100 iria tũgakwenderia na thogora wa ciringi 195,000 mbeca baribari, na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha. Kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima, nĩ tĩri mũnoru, na kwĩna mathibitarĩ, macukuru, ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ. Tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court, Sheikh Karume Road, room number 303, ngoroba ya gatatũ, kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701, 0720 699 701. Boma Epic Homes, we bank on soil.